Inooro TV. Maya ni mamwe ma maria tukuhariirie Inooro miaraho. Minister Kindiki kuga ruhonge rwa uheani wa passport ni rugumirwo ni ungumania. Makiri ma agendi kuma thiini na nja wa bururi gwikinya monani-ini ma unduire wa Ukabi na atwarithia a nduthi Kajiado kunyita itemi mihango-ini ya kuhukia ciiko cia uhaguku wa ugitiri mwena ucio. Okire mwega mwiroreri twina ngatho cia mwanya tugikwamukira mitambo-ini ya Inooro TV. Maya ni mathaa mega, mathaa ma Inooro miaraho, tukumenyithia maria marathie na mbere kuhanika miena itiganite ya bururi. Ni ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Njihia, tukiambiriria mohoro maitu. Mibango ya kwariria na gutara muingi wa wodi ya Nyathu na Kabete ni wambiriirio itemi-ini ria kuhonokia andu ethi kumana na wongerereku wa murimu wa meciria. Kwa ihinda ria mieri iri mithiru kuratwika andu 14 nio merutite muoyo na njira itiganite wodi-ini ino ya Nyathu na anana mari anake nao acio angi airitu. Ndeto iria itumite honge cia ugitiri ciite cikaro na andu ethi mwena ucio. Charles Gikuga wa Kariuki ari kanitha-ini wa Kirengari Kabete kuria mathiko ma mwanake uria wiriga kwiyuraga na njira ya gwicina tauni-ini ya Mombasa marathie na mbere. Tariria ni ati ndeja wa kanitha wa ACK Kirangari kuri igongona ria kuhurukia mwanake uria wirigite kwiruta muoyo na njira ya gwicina ari tauni-ini ya Mombasa rirathie na mbere. Na undu wa kieha na wa gwikimakania muno ni ati aikari a itura riri ria Nyathu na mari na kieha na makaguoyoha ni undu wa maundu na ciiko cia andu ethi oro undu umwe na aciari kwiruta muoyo. Ni gukorwo kuringana na uria turamenyithio kwa ihinda riri ni ati ihinda-ini ria mieri iri andu 14 ni merutite muoyo na njira ngurani. Ndina MCA wa itura riri hitanjira gukinyiria riu ri ni andu igana merutite muoyo itura-ini riri na merutite muoyo na njira iriku? Gukinyiria ri twina andu 14 nio tu confirmite thiini wa mieri iri aria makoretwo na makihuruka na njira ya kwiruta muoyo. Angi ni kwita meitite na angi kwikie marima-ini ma mai na angi gwicina ta mwanake wa mwiso Robert Gituho. Koguo ni ikuo cikoretwo cigikira andu guoya muno tondu turate mbeu njithi na muno makiria anake anyinyi na athuri nio mahatiririo ni uhoro uyu. Hihi maita maingi marauga itumi niki? Aingi tondu ni mati kwi amwe marayaria makiuga kwina thina wa mawira, angi makiuga ni mithina ya kimicii, no tangi ni meciria mugakorwo mena thina wa kimeciria. Tondu mwanake uyu ni arambite na no igwe ni engineer ni arambite gukona thina wa kimeciria. Koguo ucio niguo thina munene tukoretwo tukiona na ingi magagikorwo makiuga ni makoretwo na ruo makoretwo makigerera kwa ihinda inene na ni turakigeria kumateithia tondu ofici itu ya sawa. Hihi utanathie na mbere ukwamba kuhe rutha njari na mbeu njithi maigana ona niguo na ndimorie hihi niki kiratuma makorwo makiruta kana makigera njira ici? Tondu itagwo Kimani kana Kamura nyumite itura riri ria Gikoni. Kindu kiria kiracungiriria yuthi kwiruta muoyo, wa mbere tutire mawira tutire na ni turoria gavana witu yuthi eno arona haha yothe amirore na ritho riatha atige kurora maratathi education atuhe mawira tutige gwika na ni turakena tondu ni aratwiria ni agosto sponsor na nguruwe ambirire Gikoni. Marito makwa njitagwo Joseph Kamau kana Kadusko. Guko gwitagwo Gikoni. Andu aria anake aria merutite muoyo ni kundu kuma 13 nginya 14. Ona hau ni tuthiite hathara muno. Eni koguo thirikari imenye uria igutubanga ma eni itucokerio no ngoni kazi mtaani
kana mutwikire yo TVET niguo tukione maratathi ni do ithuĩ twĩna makothi no tutire na maratathi twĩna kothi no tutire na maratathi twebundithĩirie njua kari nuona twĩna kothi Nancy Wambugua na ndeto ĩno niĩ nĩ hutĩtie mũno makanyitwo nĩ depression maganyitwo nĩ stress na kindu kiria kiaga mwana anyitĩtwo nĩ stress aria na mwana ũrĩa ũngĩ kana aria na ciana iria ingĩ maũndũ macio nĩ Ucio nĩ Gĩkunga wa Kariũki agĩtũtarĩria marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Nyathũ na kũrĩa riboti cia andũ ethĩ kwĩruta muoyo irathiĩ na mbere na nĩ njũĩ nĩegũkorwo agĩtũharĩria riboti njitharanu mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. No tũgĩthiĩ na mbere, minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki augĩte ungumania ũrĩa wakĩrĩirie rũhonge-inĩ rwa ũthamia nĩguo ũcũngĩrĩirie kũgĩe na ũhagũku wa ũgitĩri makĩria tharĩkĩra-inĩ cia itoi. Kindiki arĩtie arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri kũrĩa augĩte wabici ici iria irĩ nyũmba-inĩ ya Nyayo nĩkuo gĩtumĩro kĩa ungumania na woi wa mahaki. Per day, 2,500 in the day, 2,500 in the night. We had a problem. The Department of Immigration did not have appropriations in aid. It was generating a lot of income, but it goes to Treasury, and they are left there. They can't buy even a printer worth 100 million, yet they are producing nearly 20 billion a year. So we have got some appropriations in aid now. We are increasing the capacity. And I believe by the next, when I give my next public accountability statement in a month's time, I will have reports on where we are. We will clear that backlog, and we will turn, while the ID might take up to 21 days because of maybe special security procedures, the passport must take 7 days. And in another year, I have contracted with the State Department to move it from 7 days to 3 days. Wow. And in emergency cases, 24 hours. So we reached there, Chair. I just need a bit of focus in that department, and so forth and so on. And then my sister, the member for West Pokot, I remember all the promises I made. I have fulfilled some of them. You asked for a GSU camp. It was established the next day. What is remaining is now a few things like the reconstruction of schools, which is ongoing with the support of the military, and then also I promised to increase the administrative units, which will be coming there in September, to add a few more divisions, locations, and sub-counties to enhance security in that area. But I remember all the Kogena kwa maofitha a wathani wa matura kuma mwena wa Lemelepo na Kandisi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ maunanĩire njũng'wa na atwarithia a nduthi kuma thitĩnji-inĩ itiganĩte nĩguo gũcirĩrĩra ndereti ĩgiĩ kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Itemi rĩa atwarithia a nduthi rĩtingĩhũthio harĩ kũmatha thayũ matũra-inĩ, borithi makiuga mekũrutithania wĩra nao gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na thayũ. Veronica wa Gĩtiha nĩ aratarĩria. Siku ya leo tumewapea mipangilio nzuri ya kuhakikisha kwamba kila pikipiki ambayo iko katika stage yote wameweza kuiandika na kuandika na hata kuweka ile lebo ya kuonesha hii ni stage fulani. No riu andu a boda boda nĩ makorwo magĩtũteithĩrĩria nĩ gũkorwo maũndũ macio mothe nĩ marakorwo magĩtwĩrĩra na magakorwo tũgĩteng'ania na andũ acio na makanyitwo, koguo nĩ makoretwo meteithio mũnene tondũ nĩ gũkoretwo na nginya imwana nini ta rĩu mahingĩte cukuru manetwo nĩ aciari nduthi magoka gũkua nacio na matirĩ nginya na experience ya bara.
Family cia andu aria makwirire mutino-ini wa uhiki mwena wa Ruire ni makaire thirikari imateithiririe kuhuthia murigo wa kuhurukia endwa ao. Family ici irauga murigo uyu ni murito kurio kuona amwe ao meguthikwo kuraya na ni marabatara uteithio. Gatagati-ini ka aria makwirire mutino-ini uyu ni hamwe na ciana igiri iria igathikwo mwena wa Baringo. Tungependa tuwatie roho na mtisha na pia kuwaongeza imani ya kwamba tusimame imara na tumwamini Mwenyezi Mungu. Ngeuria thirikari igirire kati ituteithie nilikuwa matuteithia niko ndahoya koro ni thirikari ni ahota kundeithiriria haria tau ni ndi no ritu Uthiete na mbere kwirorera mohoro ma Inooro miaraho no gukinyiria hau tukinyete twambe twikirie o hanini tu no ni turacokereria na magi. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Dark Balance, the Maigera deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabegodedone, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafishi Ito, CNM Center, First Floor, Ruiru Kehuguro, Vimone, 0740 888 111. Doug Balance, we promise, we deliver. Habari zenu. Hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tunaisingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbie saa hii. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi. Ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli. Ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Neturagwetera Buroti, Modhara, hakuhe Thika Town, kilomita 7 tu kuma Thika Super Highway, ni cia 40/80 na thogora wa mwanya wa 400,000. Neni muno digaru, na ire na mai na thitima, ogu ni kwega muno gwa gwaka wikare. Ukana iyo, ugie Buroti Kiambu County, ni undu wa umuthi na rucio. Hora 0717 500 100. Wigiro plot, no twaro site visit. Boma Link Concepts, dream it, own it. Kwigwetera skiza kodi ya rwimbo abotige guthie no kaundu kanini ukwoya thimu yaku uhihinye *812 *789#. Inooro ni mucio wa aini othe.
Tugakwamukira o ringi mitambo-ini ngatho cia mwanya ni guthie na mbere guikarania na ithwe. Maabitha a borithi mwena wa Isebania kaunti-ini ya Migori ni mahithukitie bangi ya muigana wa ciringi milioni 1 iria irakuitwo ni nduthi iroretio muhaka-ini wa Kenya na Tanzania. Komanda wa borithi kaunti-ini ya Migori Peter Kimani ni ekirite ndeto ino mukonde akiuga unyitaniri wa muingi na maabitha a borithi niguo utumite bangi ino ihukio. Oho augite maabitha a borithi mwena uyu mareritho niguo gutigirira ni mang'ethanira na aria marendia dawa ici cia kurevia. I want to warn those who are doing this activity of trafficking, especially illicit brews and cargo across the border, that we are on their toes and we shall not rest until we ensure that all this is put to a stop immediately. The estimated value of this cargo that was arrested, the bangi, is over 1 million. Arutwo aria marikia kwegira degree ni moretio kuhimbiria uhuri wa biashara handu hao kweterera kwandikwo mawira riria marikia mathomo. Akiaria thukuru-ini wa University wa Machakos hindi ya mucemanio wa mwonanio ma uthunduri unyitanirine na honge itari cia githirikari, murugamiriri wa thukuru uyu James Moria augete ati bururi wa Kenya ukoragwo na arutwo 800,000 aria makoragwo magietha mawira na kuria mawira 100,000 nimo makoragwo makioneka. Oho Moria ni augete thukuru wa University wa Machakos ni uruguritie mubango wa gufundithia ayuthi njira cia kuhura biashara undu uria uguteithiriria ayuthi kugia na mieke ya mawira. What we are doing is to look for ways and means to unlock potential, and since the white collar jobs are few, as we speak here in the university, we have an innovation center right in the university, and we would like it to be made use of so that as people graduate, they can be linked with jobs. It is to be able to create a platform for our youth who are going through the university program to be able to venture into entrepreneurship. And what is very, very key is how to partner with the university so that it's not just a learning platform, but it should be an entrepreneurship platform that will transform and change the economies by adopting and changing the mindsets of our youth so that they, after graduation, they need to be employers, not employers. Kuma Machakos tuthie mwena wa Murang'a kuria thirikari ya kaunti no nithiete na mbere na gukinyaniria waki wa thoko njeru na kurikia imwe cia iria ciatigitwo ni thirikari ya hau kabere. Itanya ari kugacirithia wonjoria na gutigirira indo iria ciagethwo migunda-ini ni ciona gwa kwenderio. Thoko ya ica ikuhi kuhingurwo ni thoko njeru ya Kanyanya-ini mwena wa Kagima, giko kiria gikenetie aikari na njira nene ta uria Victor Kinuthia aratariria. Thutha wa gweterera kwa ihinda iraya, riu onjoria kuma Kanyanya-ini mena gitumi gia kuruhia amu ni marikitie kuhingurirwo thoko eno njeru iria yambitie gwakwo ni thirikari ya hau kabere indi ndiarikire. Onjoria magitariria mathina maria makoretwo makigerera amu marathondekete tuthoko twa maratathi, wonjoria ugitharara riria mbura ekura kana riua riakana muno. Tuturaga twaragira tiri-ini nyendagia iratu icio ndaciendio muthi rucio ngaroka ngacithatia, no riu yahingurwo nire tutaithagia tondu itigo icoka kugia giko. Thoko ino ni tuikarite ihinda inene muno, iria yari ho ni matuko mahituku maingi na ni yaheire, uguo tukoretwo guku guo twagagite. Waki wa thoko ino ukinyanirio ni thirikari ya Gavana Irungu Kang'ata hamwe na MCA wa wadi ya Kanyanya-ini Grace Duta uria ugite ni guteithiriria hari kwarahura utonga guku. Endia na onjoria aitu amara kaunti ni marorwo na njira ya yagirire na mena handu marenderia indo ciao atekurirwo kana kuhianiriwa. Tucokerie county government ngatho tondu ndi gukorwo giturorera maundu motheru na maundu ma kumanage thoko, na ithue endia ana onjoria turirutaga wira thirikari amina thoko-ini ino ni turirutaga igoti na tukarutana wega maingirire biashara tondu riu thoko iho kwina uthu muingi. Thoko ni nene ni tukugana ithuothe na ni tukuhota kunina nginya mathina maria twinamo micii tondu mutumia ena kindu ni tuhota guteithia family na twateithia family tuguteithia nginya bururi uyu.
Minister wa iganda na wonjoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a augĩte ĩno no ĩmwe ya gatagatĩ ga thoko iria ingĩ maraka matũũra-inĩ na kũrĩa rĩu ahinyĩrĩirie mũingĩ gũtwaraga magetha mao thoko handũ ha kũreka morĩre mĩgũnda-inĩ. Nĩtũraka thoko ya Icici ya harĩa Kĩhoya na twĩna thoko ingĩ nyingĩ in different wards thĩinĩ wa Murang'a County, na koguo nĩtũroria onjoria othe tondũ nĩtũraautomatire ũhoro wa kũrĩha igoti metĩkĩre tũnyitanĩre na thirikari. Tũrakuona thĩna nĩ ũndũ wa hamwe iria tũrakĩte ikamomoka mbao ikabutha no rĩu mũrigo ũcio wa gwaka thoko nĩwathira kumanagia na rĩu no mũndũ kana mũrigo akaigĩra nake. Ngĩribotera Inooro TV kuma kanyanya-inĩ ka Ngĩma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ruhonge rwa kuramata mititu mwena wa Loitoktok kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ rweyumĩrĩtie kũregania na itua rĩa andũ a mũndũ mwena mawakiri arĩa meyumĩrĩtie kũregana na rĩendekithia rĩa president rĩa gwĩtĩkĩria gũtema mĩtĩ mĩtitũ-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa ruhonge rũrũ Emmanuel Mayani augĩte nĩ kũrĩ na mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ wa Loitoktok ĩrĩa rĩu ĩkinyĩte kahinda ga kũgethwo no ĩndĩ ndĩgethetwo na no gũthũka ĩgũkorwo ĩgĩthũka, ũndũ ũrĩa ũgũcangĩra hathara nene. Msitu yetu tuko na miti ambazo zimemachua, tuko na plantations nyingi over 150 hectares ambazo tuko nayo katika hii msitu yetu ambayo inastahili kuvunwa. Tunaomba serikali iweze kutilia hiyo mkazo, miti zivunwe. Kesi ile ambayo iko kotini ambayo imeenda kupinga msitu isifunguliwe, ono ambalo wale ambao walipeleka hiyo kesi kotini, tunasema kwamba tunapinga hiyo kesi. Tunaomba rais aendelee kusisitiza miti zivunwe ili tuweze kupata nafasi ya kupanda miti katika msitu wetu. Kũgena kuo andĩki a mohoro kuma kaunti ya Kajiado nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ ũmemerekia wa maũndũ marĩa marahutania na ũcenjia wa rĩera, kuona nĩ wĩigĩrĩrĩki wao gũkinyĩria mũingĩ ũhoro thutha wa riboti ciĩgiĩ ũcenjia wa rĩera kũrekererio nĩ ataaramu a rĩera. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa ALIN mwena wa Kajiado, andĩki aya a mohoro no mataũkĩirwo nĩ njĩra cia gũteithĩrĩria harĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, makĩria kĩbarũa kĩrĩa mathukĩirwo gĩa kuonia mũingĩ bata wa kũhanda mĩtĩ. Today we came together with Kajiado Media Association to sensitize them on climate smart agriculture so that they can spread the word and continue reporting on climate change. Na ni wakati wetu sasa sisi kama waandishi wa habari kwenda kuandika stories ambazo zitakuwa zinafanya push kwa serikali ndio waweze kuimplement policies ambazo zimetengenezwa. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli in a Brookside Dairy Best. Negua mena project jero eretwo Eastern Breeze nitwekinyio kuo Brico Homes mena ngudu thaka atiago ni nabe ine pasirire na ino ni phase 1 kwena 2 na 3 siroka Jetagwo Paul Waiganjo guku ni Jos Kamala na kuonio broti ni o muthenya thogora ni ngiri 480 o hamwe na marihi ma title fee. Twina open day mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatere broti yaku. Kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment. Tikafagara. Nina ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni shoge kwe. Halo, tature kamera ya ngano na yangima. Teke.
kabothomi ucio kwe aria moni moi ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire utarĩte ngima ya kabagara ndũkauge nĩ ũrĩte ngima cabaci gũthakara ngima nayo nduka-inĩ ndũgetie mũtu na usinikoseshe tena ugali sasa ni kabagara etia kabagara niĩ njĩtagwo Charles Bogua kuma kũrĩa Kiambu, Limuru, Ndeia gũkũ nĩkuo Golden ĩrĩ Samba na nĩ area ya Marereni gũkũ gwĩtagwo Boraimani. Samba ĩno nĩ Samba clean, niĩ nĩ ngũrĩte na ngaka na nĩkuo njikaraga. Ageni arĩa othe makoretwo magĩũka tũkoretwo tũkĩonana tũkarĩanĩra tũgakenanĩra magoka nginya mũgũnda nĩndĩrarĩ na mbembe nĩ maracionie ndĩragethire rĩu nĩ hĩndĩ ndĩreharĩria ningĩ gũkĩhanda rĩngĩ so niĩ nĩ njũĩ nĩ kũndũ kwega. Tuhorere thimo 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Fertility nĩ issue ya kĩhiko ti ya mũndũ ũmwe no korwo mũthuri nĩwe ena thĩna korwo prachi arekererio nĩ egũkena we no wĩke ũguo ti mũrute thiĩ mũrute na mbĩrũ nĩ ngũkũne milioni nĩkĩ rutana gwakinya cai tondũ nĩ nyoni yahagia cai mũndũ igua no igua ona kũruga no niĩ To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure.